Right, ngatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umuthi na ngunyita ugeni thiini wa ceceni ya Inooro TV mbere ndaya kumucokeria ngatho a Kenya othe ni tondu wa wira mwega muno murarutire turathurana na njira ya thayu na muracoka mawira-ini manyu. Asante sana. Ni makinya mathaa maria ngwiraga ni matabarira ya wonjoria na uthunduri na ngwiraga ndi mwonjoria na bemwe Ng'ang'a wa Njoroge na muthenya wa muthi guceretie thiini wa kaunti ya Nairobi mwena wa Kariobangi nikuo tugucemania na mugeni twa muthenya wa muthi atwire uria etagwo na kiria ekaga mwena uyu wa Kariobangi. Namba yaku SMS ni 22488 hali ha Facebook ni Inooro TV na yakwa ni Ng'ang'a Njoroge aikari akuria mwena wa Githurai 45 umuthi ni nyumu kwa mukira ngeithi ni ngatho cia mwanya. Karibu sana thiini wa ceceni ya Inooro TV muthuri ugitwira ritwa riaku witagwo atia, kambuni yanyu itagwo atia, ukoragwo ku na niki mwikaga. Thengiũ muno Mr. Ng'ang'a ndirageithia erorerwa aria maratwirorera thiini wa Inooro TV. Njitagwo Francis Ruo wa Kariuki na ngoragwo ndugamĩrĩire kambuni ĩtagwo Vision Industries. Tuthondekaga maguta ma kwĩhaka na ma njuĩrĩ, no tuthondekaga candles, nĩ tuthondekaga twĩna mwĩhoko wa gũthondeka thabuni na tuthondekaga marash, that is perfumes, na tugathondeka maguta ma mĩthemba mĩingĩ ma kwĩhaka, maguta tofauti tofauti. All right. No nyenda ningĩ rĩu twĩre mũthuriti Francis kambuni ya Vision Industries toguo watĩra mũthondeka maguta, no nyende ũthathaũre nĩ maguta mĩthemba ĩrĩkũ na hihi o maguta mateithagia atĩa mũhũthĩri wamo? Nĩ tũrĩ maguta tũrathondeka ma kwĩhaka mathondeketwo na natural products. Maguta macio nĩ magũteithia ngothi ya mũndũ. Nĩ tũrĩ metagwo shea butter. Shea butter nĩ maguta moimaga mĩtĩ-inĩ. Nimo tuhuthagira guthondeka maguta ma shea butter na nimo mega na ngothi hindi rohite ni heho kana ukahia ni riua hindi ria ngothi yagia miguthari wehaka maguta macio ni manina miguthe iyo. Ni turi mangi turahuthira lemon oil. Lemon oil yumanaga na ndimu, makoni ma ndimu makahihinywo makoima maguta. Maguta macio ni mega muno tondu matumaga ngothi yaku ithere na nine thundo na nine to dark spots na still ikagiririria gukorwo wina germs thiini wa ngothi yaku. Ni moragaga germs nigetha ngothi yaku ikara njega na itherete na igakorwo inyorokete. Marash namo ni tuthondekaga maria ma kwihuhiriria. Ni turi na mithemba tetatu uguo kuringana na mundu uria angienda munungo uria kwenda. Ni tuthondekaga ona sizes tofauti na ningi ni maikaraga mathaa maingi. Wehura rucini wekora nginya hwaini no uranunga kaundu kau kega. Ona urutire wira wa thigina wakora nduri na kamunungo kangi uraigua ni wi mundu fresh. Very nice. Ndeto ĩngĩ nĩ ũhoro ũkonainie na biacara yothe teno yaku nĩ ũkũnjĩra hihi wa mĩambĩrĩirie na ningĩ ũnjĩre nĩ makoretwo magĩtirithania nawe ũhoro ũkonainie na rĩrĩa wakĩigua ta wathua kĩmbeca rĩrĩa makũnyitagĩrĩra. Thank you. Wĩra ũyũ ndawambĩrĩirie mĩaka 10 mĩthiru. Nĩ ngoretwo ngĩtindĩkana naguo, nĩ ngoretwo ngĩthiĩra maũndũ ona maritũ, no nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩndeithia tũgĩteithania nao na nĩo metagwo Equity Bank. Makoretwo tũgĩteithania mũno tondũ wĩra rĩngĩ nĩ ũthiaga ũgathiĩ thĩ, magathiĩ mũkaranĩria nao magakũhe mbeca ũgacokia wĩra na ũkona wĩra nĩ ũrathiĩ ũkĩrĩte na ũgokĩra. Nĩ mandeithĩtie mũno ona nginya kũrĩ o macini ngũrĩte na mbeca ciao na nĩcio macini icio iteithĩtie, nĩcio iteithagia gũthondeka maguta maya na indo iria ciothe tũthondekaga. O hau mbeca iria maheaga nĩ iteithagia kũgũra raw materials tondu raw materials nĩ ikoragwo cia charge ũtarĩ na mbeca, no nĩ thiaga na tukaria nao makahe mbeca ngahota kũgũra raw materials cia gũthondeka maguta ona other materials ta labels. To labels no ireaga mbeca, nĩ nindaga ũgathondeka cie nyingĩ koguo no iranindi mbeca, koguo nĩ makoretwo makĩndeithia mũno na mbeca ciao nigetha hote kuruta wira ucio. O hau ningi nĩ thiĩte ona trainings
thĩinĩ wa bengi ya Equity kũrĩ seminars makoretwo magĩtwĩta twathiĩ gũthomithio ũrĩa ũkũmanage wĩra waku, tondũ waheo mbeca no heo mbia ũcoke ũremwo nĩ kũmanage wĩra. Koguo nĩ makoretwo mena ũteithio mũnene mũno, ti gũkũhe mbeca tu, ta nginya gũkwĩra ũrĩa wagĩrĩirwo gũcimanage, gũcihũthĩra nĩgetha igũteithie. Right, ũndũ ũcio njĩgĩrwo nĩ ũhoro ũkonainie na raw materials cia gũthondeka maguta ikoragwo cirĩ irĩkũ, na kana hihi ciumaga gũkũ gwitũ Kenya kana nja wa bũrũri, na hihi mathogora macio mahana atĩa? Okay, raw materials iria tũhũthagĩra nĩ cionekaga gũkũ local imwe na imwe ciumaga na nja, na ta maguta macio ngugĩte ma shea butter na lemon. Shea butter mũno ĩkũraga na gũkũ West Africa, gũkũ North Africa, ikamũragwo kuma mĩtĩ-inĩ, nĩcio tũgũraga tũkahũthĩra. Shea butter yũkaga in solid form, toka tũkamĩhũthĩra gũthondeka maguta macio. Maguta maya mangĩ ta mau ma lemon yumanaga na ndimũ, toguo njugire. Kũrĩ andũ makamũraga ndimũ, makoro macio ona gũkũ locally marĩ okuo, nĩkuo tũgũraga, cigoka tũgatukania na maguta, tũgathondeka maguta macio ma lemon. Maguta maya mangĩ ma njuĩrĩ, kũrĩ raw materials ciumaga na nja ta white oil, paraffin waxes mũno, no tũcigũraga oro gũkũ locally, tondũ nĩ kũrĩ andũ marehaga arĩa mahetwo mawĩra ma gũ-distribute, tũkagũrĩra gũkũ, na nĩ matũteithagia tondũ ndũkũnindi gũtinda ũkĩgĩra na kũu nja, nĩ ũgũciona ci available locally. Material nyingĩ tuge, tondũ icio ingĩ nĩ packaging, cirĩ o gũkũ locally. Kwĩna industries nyingĩ andũ mathondeka cartons, labels, gwĩ printers, so nĩ ũkoraga indo ciothe ci gũkũ, nĩ cionekaga. Very nice. Kũhĩtũkia namba yako SMS ya 22488, andũ maranjũria ngũrie mũtaratara wa gũthondeka maguta, tondũ aingĩ ao ndĩ ũmwe wao. Tũgũthiĩ thĩinĩ wa harĩa nduka-inĩ ũkagũra maguta ũkehaka, tũtiĩ kana hihi makĩhoyagĩrwo ta ũrĩa Jesũ akĩhoire maya magĩtuĩka ndibei, kana hihi hathiaga atĩa, mũtaratara ũkoragwo hana atĩa nĩgetha tũgĩtaũkĩrwo? Okay, process ya gũthondeka maguta rĩ ma kwĩhaka rĩ yambagĩrĩria wagũra raw materials. Maguta he raw materials ta 5-6 iria ũgũtukania nĩgetha ũhote kũgĩa na maguta. Wagũra raw materials twambaga gũciheat, ũgakia mwaki, kaingĩ tũhũthagĩra thitima kana gas. Vessels icio wekĩra raw materials ciaku rĩ, kũringana na ratios iria ciagĩrĩire rĩ, ũkaheat at a certain degree. Waciĩkĩra vessels 2 kana 3 tofauti, tondũ cihiũhagĩria hamwe ciothe, ũga separate nĩgetha o material ĩgathiĩ process ya kũheat harĩa ĩkinyaga. Cia heat at a certain degree, ũgacoka ũgacioya ciothe ũgaciĩkĩra mixer-inĩ ĩtagwo Stara kana homogenizer, ĩkahũra. Ũngĩkora ĩkĩhũra ĩkoragwo ĩhana tarĩ ka yogurt ũngĩnyua. Rĩu yahũrwo ĩgacoka ĩgatigwo ĩga-cool for some time, ĩgacoka ĩkoima hau ĩgatwarwo he macini ya filling machine, nĩyo ĩkĩragwo nĩgetha ũcoke rĩu ĩkĩre cuba-inĩ. Wekĩra cuba-inĩ, maguta macio magacoka rĩu magekĩrwo label, magakunĩkwo, magekĩrwo label, brand itũ ĩtagwo Young Miss. Koguo ĩyo nĩyo process ya gũthondeka maguta. Nĩ ũndũ ũngĩambĩrĩria mathaa merĩ nĩ ũkorwo rĩkĩtie gũthondeka ta kilo 200, na rĩu ĩkĩdependa na orders ũrĩa ikĩhana ũrĩa gũthondeka. Very good. Nĩ ũkũnjĩrĩte nĩ mũthondekaga candles nacio, kana nĩcio tũgĩtaga mĩcumaa, no nyende ũnjĩre hihi nacio mũgĩcithondekaga atĩa, na raw materials nĩkũ cigĩkiumaga? Mĩcumaa ndĩrĩ wĩra mũnene, tũthondekaga na wax ĩtagwo Alex wax, kana in wax which is hard wax nyũmũ, ona wekahiũhio ĩgatweka. Yatweka rĩu ũgacoka ũkamĩtwara macini-inĩ, he macini ĩrĩa ĩitagĩrĩrwo. Wamĩitĩrĩra he mold ciho, maguta mau maingĩraga, nĩmo macokaga magathondeka kando. Ĩgaikara macini ta ndagĩka 15 kana 20, igacoka ikarutwo cikauma ciĩ kando. No before wĩkĩrĩte maguta wambaga gwĩkĩra rũtambĩ. Very good. Mr. Francis, ũhoro wĩgiĩ product
cia gũthondekerwo Kenya nĩ irĩ thĩna mũno gũtonya kana kũ-penetrate thĩinĩ wa market. Hihi maguta manyu nĩ mahotete kũingĩra thĩinĩ wa thoko andũ makametĩkĩra, na hihi thiri nĩkĩ? Reke njuge biacara ya maguta nĩ ĩkoretwo ĩrĩ ũnditũ tondũ kwĩ maguta maingĩ moimaga na nja, mathondekeirwo na nja na magoka mena mbei cia thĩ mũno, nĩ matũhũrĩte mũno thoko-inĩ, no tũkĩendagia tũtiagĩte thoko itũ ĩrĩa twendagia tondũ andũ arĩa mũndũ ahũthĩra maguta maku aigua nĩ mega nĩ acokagĩra rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. Thikũ ici rĩu thĩ ihanĩte gĩcagi, andũ rĩu no mahote kũhũthanĩria maũndũ na njĩra na ihenya kana kuona na njĩra na ihenya, ona hihi mategũbatara gũkorwo marĩ gũcamania na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Hihi inyuĩ mũhotete ta kambuni ya Vision Industries kũhũthia ũhoro ũkonainie na mũrehanĩrie wa mbeca thĩinĩ wa kambuni ĩno yanyu, atĩ ndagũra maguta ndigũbatara gũtinda hihi ngĩũka gũkũ, kana hihi mwĩkaga atĩa nĩgetha mũhũthie ũhoro ũkonainie na mũrehanĩria wanyu customers or ũndũ ũmwe na suppliers? Regia Equity hĩndĩ ma introducire kĩndũ gĩtagwo paybill 247247 rĩ, nĩ yokire kũhũthia transactions cia biacara mũno, atĩ customer no thimũ ahũraga ũkamwĩkĩra ithabu rĩake ũkamwĩra ikia akaunti-inĩ, akahũthĩra paybill ya 247247 na mbeca ciaku ikaingĩra akaunti-inĩ o hau. Aruti a wĩra ũkamarĩha through Equity, handũ ha gũthiĩ kũruta mbia bengi, we no ceki wandĩkaga ĩgathiĩ ĩkarĩha mĩcara ya aruti a wĩra. Good. Na kĩamũthia nĩ ũkũhehereirio kanjĩra atĩ mwĩna product njerũ mũrenda kũ-introduce thĩinĩ wa market, no nyende ũnjĩre nĩ ĩrĩkũ na hihi mũratanya kwambĩrĩria kũmĩthondeka kuma gĩarĩ? Twĩna product njerũ tũrenda kũruta, nayo nĩyo thabuni wa gwĩthamba bar soap na wa kũhũra nguo ũrĩtagwo Vic bar soap. Twagĩciria tũthondekere mũhũthĩri kana customer aitũ thabuni mangĩhota kũgũra ũtarĩ na goro, ũtaramahinyĩrĩria mũno, nĩgetha mũtũrĩre ũhũthe. Very nice. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria mũthuri ti Francis nĩ tondũ wa wĩra mwega mũno makĩria mũrakĩruta gũkũ mwena wa Kariobangi, na nĩ product njega mũno. Mũrori ngwĩciria nĩ wakĩyonera na nĩ wakĩiguĩra indo iria kana maguta marĩa mũthuri ũcio ũgwĩtwo Francis aragĩthondeka, na naigua akwĩra ambĩrĩirie biacara na mĩaka 10 mĩthiru nĩguo ambĩrĩirie na agathiĩ akũrĩte nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ rĩu nĩ boss, rĩu nĩ mũndũ ũkĩrĩ na andũ andĩkĩte na ũkinywo hakuhĩ andũ 10 na makoina nĩ tondũ wa kĩo. Ngwĩraga wĩra wakwa nĩ gũthiĩ gwethera andũ magoka magakũmĩrĩria nawe kuma hau gatua matua maku. Nĩ ngatho cia mwanya aikaria gũkũ mwena wa Kariobangi. Ũmũthĩ nĩ inyuĩ mũkwamũkĩra ngeithi handũ-inĩ ha producer wakwa ũgwĩtwo Wanja wa Ngũkũ, ũndũ ũmwe na my cameraman ũgwĩtwo Mbũgua na my driver ũgwĩtwo Kariũki. Tũcemanie kiumia gĩũkĩte oro haha mĩtambo-inĩ ya Inooro TV, na nĩ ngatho cia mwanya mũno mũno a Kenya ndamũrutĩra ngũbia gĩthurano tũrekire na thayũ. Nĩ ngatho cia mwanya. Tũcemanie kiumia gĩũkĩte oro haha mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Ngwĩraga ndĩ mwonjire na mbere Ng'ang'a wa Njoroge, nĩ tũthiĩ na mbere na gwetha indo ũngĩgĩcemania na niĩ ngĩnunga wega menya ndĩhakĩte tũtũ. Nĩ ngatho.